Deuteronomy 23 ne hau aiga mundu mumendereku atiriri mundu mumendereku nye kana muhakure ndakana tonya unganoini wa Jehova leu le hau niguo hakiragwo andu acia mendereku no riu uhoro wa hinde woka ri ni andu aingi muno amendereku kumendereka ni ani atia ni ta mundu tehuraga saji ni ta mundu tehuraga saji hau mundu umi utarehura saji no rehu ri uhoro ucio woka ri ndekire uhuthite muno tondu andu aya ri onako matihuraga saji ri mwathani oka ri ni akuire ni undu wa maundu mau matingiari kuingira ungano hindi iyo yari hindi ya Musa na niho ndeheo hindi ingi wanjurire uhoro wa andu ahakure ni kuhe gitumi kia kiria giatumaga makorwo mari ahakure rĩu aya mendereku rĩ nĩ magatonya kwa mwathani tondũ nĩ athingu na matiĩhĩtie tiga no kũu matarehũra canji na matirĩ na wĩhia ũngĩ menagwo nĩ twagũtĩa na twakwambararia mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe mathaa maya mũthamaki mwega ngai ona andũ aya mokĩte gũkũ mũthamaki mwega anake aya mũthamaki nĩ ndamatĩa na ndamacokeria ngatho mũthamaki andũ aya midio mateithagia hĩndĩ ciothe mũthamaki twahoya nĩ tondũ nĩ macokete gũkorwo na bĩba ya gũkaga gwakwa mũciĩ wega-inĩ waku na mũguo Jesu Kristo mũkũũri witũ amen yes ũhoro waku mũrori wa Tempaya TV na kwa wandua wa Mwangi wa mbere nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ tũgakinyaga tũkinyĩte na gĩtĩo kĩnene gĩkorwo wĩ hau na ndũcubscribĩte hihinya hau gakengere nĩguo hĩndĩ ciothe twarekereria gathenema rĩ ũgakorwo wĩ wa mbere gũgĩkona na niĩ o toguo wakĩigua ngai tũnjũ mũguo Tempaya na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna mũruna wakwa rĩ kĩnakĩa gĩtũgeithie tũcoke tũkĩendere na rũgano rwitũ nĩ mwega mwĩroreri niĩ ngagĩtwo wandua wa Mwangi na ngagũcokeria ngatho nä hagwo tå kinyithätie tå rorete subscriber ngiri mĩrongo ĩtano ti kaå ndå kahå thå kinya hau tiga nä inyuä rä tå tingä kinyäte na tå kinyäte toguo må thenya wa twagä coka rä ngä wä kairä tugakenia mwaugire nä amå kenia ona inyuä na må kiugaga tå coke gå kå rä ngä nä getha tå thiä na mbere na å kä menya kiugo gä kä kä a mwathani uhoro wa matukå mwega muno ni mwega muno gwä thayå må ingä må no ona nä tå racokeria ngai ngatho tondå ona kå heo mä hå mu nä ngai hĩndĩ ĩyo twĩrĩga haha andå aya nä makwä roreire na magä kiuga tå gä cererie nä guo na tondå magwä tia nä å ngå citå nä kä tuga atä rä tå gatä a kä nä guo nä wane nä anyu he kaå ndå watå na kau rä ke twambä rie na kå gä kahutä about å bangi wa å ciari nä twambä rä rihau andå aingä nä marauga ndeto ä rwo nä yama angä makauga atä gåthiaga atä kå ringana nawe ta macokerere hau hau må no må no må haga gå banga å ciari å horo wa gå banga å ciari rä niä ndingiuga atä å bango tondå rä u nä nyonaga atä rä rä ngai no å heanaga ciana na ciana icio gå coka kå hingä ra ngai å rä a å igä te rä ngai ndakenaga å guo ndingiuga gå bangwo tondå tarä u rä ngai ciana iria ciothe tarä u tarä tå ithuä tå kä rerwo ta kana jirani wä harä a rä arä guo na ciana 17 kazin yakwa ä harä a hetagwo rwa mbåri hau ciana ikå na mågwanja na marä na thä na makä no rä rä a manenehire rä rä kuoguo ona parking ya ngari nä kwaga yagaga tondå ngai nä amarathimire ona arä a mangä korwo mateigwä te hinä erä kana atatå ä aya angä othe me mbere tå rä a hau rä nä tå thiä mwe kwä mwe hena andå marauga atä rä rä waugire he andå wathomire kamari ta njika nä karä å kiuga hĩndĩ ĩyo mä bira tene ndä ahũthagä rwo no thikå ici nä ĩrahå thä rwo na andå makahå ra na ndä tå ĩyo må no makauga atä rä rä thaici irahå thä rwo thaici wamä ra atä matibatä bibiria yugi nä ä kananä tie ä hå thä rwo no rä u rä andå a thikå ici marauga atä rä makwaga kå hå thä ra nä kä na mä rimå nä guo ä na mä rimå nä guo ä mä ingä rä u rä ha å horo wa ngai na nyamå icio rä å rathi å cio nä warathä two tene må no nä andå anabia marä baibå irä marathä te ta ezekieli rä u rä ragwo nä kwä dibendi no rä u rä gå gakorerera atä rä rä waganu å ingä hire biå nä å ndå wa ndeto ä no gå korwo nä we rahå thä rwo må no tondå ona angä no ikeno cia gå kena nä getha makene må no å rä u waganu gå gakorwo nä å theremire na nä kä ona rä ngä ngai nä arakarire tondå waganu å nä å ingä hire na ndagå hutä irie mandä ko haha negiä nyamå icio ndiä kana no å ririkane macokerere na nä wega må no nokorwo nä å thomaga thimå å gathomaga nginya baibå gakoragwo nayo nyå mba ä no ezekieli 16 må raini wa 17 iugaga ningä å gä coka å kä a indo cia thahabu yakwa ä rä a ndakå hete nyamå ä yo ngä mä rwa nä rä maguta å gä thondekera mä hianano ya rå me kä ndå kä hana mwä rä wa må ndå rå me å gä coka å kä hå ra maraya nayo nä guo yandä kä two andå aya må thomaga baibå
Mwana nukazwa mezi mwagera kia ukarako na kikujo nyumba. Wathi yonige mwra inuwa 25 oweze kiyere wera igatiriri. Iturine siyothe siyajira. Nekuwewe ya keire masore romasio maku. Mwodo hati dage sora soro guo. Na guo odhaka waku yoka otu wa kedo geza. Ule mwodo ginyasi ya leto ya mwodhaka. Noa holi ya umaraginya wa mwosongi. Wa mwosongi hiya. Eka igatiriri. Odhaka waku otu wete kedo geza humono. Ni odo wago taga nulira mwodo othe urahi tokira hariwe maguru. Oguwa neguwe ya deketo. Ezekiel 16:25 oria wona ugataganura oria wona ugataganura riu ona ukiuga ni kwegitira ri aingi ona ni maramarahura nacio na riu ri miharie no ri nie kuringa nie kumariria thakiambirie guthikanitha ndie ndaigwa pastors kana kana ona ukihitukira ri ndie ndaigwa pastors makigeria kuhutia raini te yo wona ta niki gituri maramarega kuhutia nie nyonaga ta riu ri aingi ri angi angi matiu miraini ingi angi matimenyaga ringi raini ingi ta riu ona he angi turari ona uhaha ni hindi maronire raini icio angi ti kwenda no maticio angi ni kurigwo Nata rege to amwe tariri ignorance yaku akamwari akatifati ni ndirona takarahutia tariri ehe tariri amwe ni kurigwo tondu injiri ni rero atiriri ehujio handu hothe riu nigetha u defend generation yino ri kabari uhoro wanyu gitau riu tiri akwahithahithagwo tu maundu kana gukerwo ciana itari ho riu marenda moimburirwo nigetha matikore Na nenda kwirire andu amomodie ni kwa kumenya tariri ngikwira Joshua hekirumia tigire Joshua 3:26 Joshua tigire akaruthingo rwa Jericho gwicio ari kunogano wete muno akiwo ugacoke ukagoithia ruthingo ru rwa Jericho ri agithie kurwaka ri irigithathi riake rikaguthathi agithie gwikira kihinga kihingo ri kihinganda kiguthethi kirumi kiu giaikarie 600 years rierainne yetaire mundu ugakihutiriria gugiuka mafuku ma thamaki gugiuka ma ngiaruthu na uciothe no mundu itagwo Hieri mu Benjamin theine wa First Kings 16:34 mundu itagwo Hieri mu Benjamin ri ndoi gwikirumi giatigiro agithie siria Jericho ino ni ikarite uru itari ruthingo agithie kurwaka ri irigithathi riake ritagwo Abraham rikiguthathi agithie gwikira ihingo ri Zegumbu kihingada gikiringa thi no koro generation ino niokire gitaragwe gitaragwe gitaragwo ri mundu itagwo Hieri ciana ciake itingia kwiri oguo riu nikio twendete kwariria generation kaba kumera na tondu wihia no wihia na taringi angi makihagia matekumenya ni wihia ri na ni ukiwi maandiko ti andu ingi mena gikunjo ona aria maratwirure haha ni atari muno mena gikunjo ki nyumba ri ihitia mahitia andu mabati gwika atia tondu mahitia no nginya makiumire mahitia ri ikwiragwa atiriri kuhitia kuhitia gucokera nikuo kuru kuhitia ringi mundu ni ahitagia atekumenya no gucokera nikuo kuru gucokera nikuo ngai onaga kwi mahitia tondu ona ithu ithuothe no tuhitagia ona ni no hitagia no gucokera nikuo kuru kio kwina ngi mauga makona kamtindo kaga itio muthe kaga ni nguthi haria ni nguthi haria ni nguthi kanitha ini hoero wende to yethire nyingi akacokera ihitia ri nyingi agacokera kou ri kugwetagwo kumenyera na gutire kindu kiuruta kiu ona ngai arakaraga ni maundu mau magucokera na nikio onaga ngai bibilia ine ni athia ki makane gitambaria isiraeli oria makani ari magacokera guo ria muico ngai ni kumanina amaninaga ni gucyundu wa kuhe ba makerwo mutikane kio ninge magathi magacokera guo mutikane thondekere mihianano miacuhie magathi magacokera riu ngai ria muico na ni uigu andu aria mameririo ni thi ta dathani na kora ni maundu mau marakaragia ngai mehia magucokera ifo repeat pattern Nikola gue itu. Na tondu ugitu go spread kiugo kia ngai gutiri njira ngai atageraga niguo ikinyire andu aria kirongoririe. Na njira imwe yaku ni ngina utungi wa nyimbo. Asani itu na aini itu ni maratunga nyimbo njega na cigakinyia message kuri andu. No woka na haha backside ya aini acio. Kiria marahu mugaga kuhunjia mahunjagia mae makanywa ndibei mena mitugo itarakieleweka riu aini riu aini na nona nio twiharia ati nginya ciana citu cirere nio murorete iguru nio turorete iguru ndituo no kuringana wi hana ati aini ni ega muno ona tani arata kothe ni aini no riu ri amwe nio mathukagia ti othe ta riu muini umwe ringi ageka mitugo magekirwo kiondo kimara riguo ndakwita hindu ingi nginya hunjia ri magatigaga gwikiragwo kiondo kimwothe tondu ti othe ni amwe ta riu aini amwe ni njoi muno ni aini mekoragwo na ndumiriri ona kwina tuthiaga nao muno mathiaga acio na ni acio ni magithia makendia CD no na rira marega kugurirwo ri makoragwo moi ni ndumiriri makinyia riu ti othe riu ni amwe na amwe na nikio njuga matige gwikirwo kiondo kimwothe tondu ni amwe
aini ni ega muno na ni matwara andu miria ngai kundu kuraihu muno na ngai ngai aroma bararia magie nginya mathie kuraihu hena wagota aini daririkana hena aini mako makoretwo ndagatari ho karaihu ri makoretwo maitamba kure ni ndino cio nginyaniria magatu magatu jaga jaga yawe konekana rucio rurungi ri makaruta ukona ni ma yani makehu bauru kana ehe jaga yao jaga yao maka ika expose ai make iga me jaga ehe magatumira mundu tu video twao me jaga no muthenya uyu ungi ri juda jaga kuoneka ri makaruta rwimbo na ni rwimbo rwa makaruta ri no gospel no gospel rewu acio mena mitugo miru ni ngiuga ni gucambithia maracambithia ari angi na mitugo iyo ti miega tondu ni wagiriire ngai aigite atiriri ciiko ciaku na miendendo yaku ri itwarane na ni wega muno kugia na thamiri imuoyo rewu acio ri ni ta guthukia marathukia yes gospel ni gukinya injega no mitugo ya mundu wa mirore gacoka igakorwo ti miega na ngai ni aregete maundu ta mau muno ona no merumithie na kwina andu ngai atuire ndaraca matu mage andu magakinya muoyo-ini no matigakinya ni mataraca aingi ni mataraca makinye makinyi andu no wendu kaingira turi hau ri aini ri ena o athiko ici aini urakora mundu rume arekira nguo cia mutumia na arekira nguo cia mutumia agacoka riu na ni muini wa gospel kana nyimbo iria araina ri ni nyimbo ati ici cia gutwara andu matu-ini na mundu rume arehumba ta mutumia akihakania ma make up agekira nginya mawigi aratacio ngimari riu andu aingi ni guthakira marathakira uhoro uyu ona ti riu ri ni ta ngejuga ni ta guthakira marathakira uhoro wa ngai na bibilia yugite atiriri Jeremiah 48 verse 10 kugwatwo ni kirumi ni uri urutaga wira wa Jehova Ngai no uria nguru kugwatwo ni kirumi na maregwatania na Ngai na Jeremiah ni thiete kiwa kai muri na haro inyo muraruta wira wa Jehova no uria nguru ucio ni uria nguru tondu ni mauri akwagire guikarwo no tiguo maraikara riu acio ni kirumi mundu aregwatirira na gutire kindu kiuru tariu Jeremiah 22:29 ri Jeremiah 22:29 the eno yava gwe guthemenge na kiria kindakaragia muno na ndakwite hindi wengiri ni ciiko iria ureka ugatuma tucucu turi uraciara ri tugoka kugaya uru ucio wekire riu kiu hau niho handakaragia tondu tariu ungithoma macaka ithano macaka ya itagwo lamentation yugaga maithe ma ciana ni mehirie no ithue ni ithue tukoo tutitikite mitugo ya mauru mao ni ithue turariha kindu tutoi no maithe macio nimo mehirie riu riria ona andu makiruta mawira mau ri ona mangi andu mararuta ri uthukagiria nginya ciana iria ugaciara cigoka ikirihaga igoka ikirihaga na ithe ndiakwira hita hindi iyo ya Joshua guti acio matia ni mari innocent matiri undu moi no uroka ukirihaga na irumire nyinge irumanitwo ha ni undu wa ciiko ta icio tariu ungithoma Thaburi 109 Psalms 109 verse 6 iugaga uria wikite uguo mitugo ta iyo uragweta tha ici uria wikite uguo yandikite uria wothe wikite uru ikaiga atiri uria wikite uguo ri muigire mundu mwaganu iguru riake mwena wake wa uria kugiage wa kumuthitanga ni irumi irumanitwo hau matuko make maronyiha ciana ciake irotuika ndugugi ciana ciake irotuika njara ruhi ndugugi ukona mundu ringi athomire ni atuguga githomo kintina muteithia tondu aroka kurihio kuria aciari ake mekaga matuko make maronyiha ciana icio ikero irotuika njara ruhi ithiaga ikihoya hoyaga na ikero iraihanirie na maganjo mao nginya ngai amarumire kwa gwituika maganjo riu urona tari guku gwitu ni ndiya urona mundu athiete nginya akihoyaga rioni ndeithia na kibau ndeithia na ki igathi na mbere kaiga tucucu twake turongurio tucucu innocent tucucu tutoi ni atia wekire angi mundu ahagiraga thakame to aringire mundu cuma aringa mundu cuma ri gwake kuhagiragwo thakame to mundu aguthagwo cuma makonda mutu na gutunyana na maundu ta mau riu weciretie angi makarugira ciana njohi nduru piu atumia ara mararuga njohi nduru piu nginya arume ciana icio ciana igathuka riu weciretie ati ni wega ureka ri bibilia yugite ukahana ngware ri ikomagiriria matumbi ma nyoka hindi iria matuko maku makaigananirio icio ni wega ucio urarira ri ugatumura tunyoka ugoka kwanjiriria kurihio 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 riu uguo niguo niho hau hararehe thina aini acio ingimera mundu agarurire mundu akorwo ni aratungata ngai atungate ngai uria kwagiriire mwihumbire waku reke utige guconorithia andu
E mudrume uri anake arehumbata mutumia ri. Au na ungiuga ati. Acio nao ri, no waganu menaguo, tondu ngai ona ndendete uguo. Mitugo teyo yothe ni kuhurera hura githomo, magacoka makegwatania na ngai. Na mabugu ma no guthomere fasi nyingi muno ciugite, aria maregwatania na ngai magikaga mitugo eyo. Nie Jehova ngai ni ndimarumite. Na nikio ndakwa jamia 2229 ni rega themenga mundu uyu ndakana ciare, na ndakana one munyaka na gutikanage gakamuteithia. Na ti ciana utegucira ciana ni waciarire. No maundu maku magathemengwo ni iguru thindi gakwagirira ona wana te kwagirira ihinda riri ri bibilia kaiga hende yaku ya kuhofanirio ni roka na no wone to hotanite muno ona no wone to takona uru no hende yaku tariu ahafu ahafu meko uria matunyarire mugunda wene ri mesiritie ni magacira no bibilia yuga nyumba ya ahafu ya hatirwo ta kihato iyo kireni ni to yothe hende yeciragia ndu ni gwika wega reka matunyarire mugunda wa mundu itago na bothu na makimuita thakame Mesire tiene magacira ri mokire kuhofanirio no wone to tangiurio ihinda riri no nginya generation yo aku kamirehera kirumi generation yeto ni atia wekire na kiorona ringi ciana ingi guku ti uru wao no ni mehia mekiro ni aciari turi hau ha relationship ya muciari na mwana ri thiku ici ciana ciagia mbia ni ciraria miario ikarakaria nginya aciari ao ngigua nginya mundu ni era mamu wao ati nginya no arihe iria riri ungire ciugo ta icio turorete ha ndugu ya mwana na muciari nie ingira ciana ici atiriri na ni first generation ino nyinyi na ni na ni wega nie ni nyendaga ndaria ngagweta mandiko tiri ungithoma thimo thate muraini wa 17 proverbs 30:17 yugaga ritho ria mundu nyururagia nyina ri na akaruruka kiriragia ithe na nyina ri kumathura kana kumaririria uru ri ikaiga ati ritho riu rigakonorwo ni mahuru ma kianda na riricoke ririo ni ciana cia nderi na ndugeciria ati ni nderi na mahuru magoka kukonora ritho riu ati aikarite uto ikarite haha rikonorwo ni ugathi ukanyitana na andu mahuru ugathi ukanyitana na arata mahuru ugathi ukahikia kairetu mahuru ka girlfriend mahuru ukanyitana na boyfriend mahuru othe ugathi ukathi ukahikia gatumia mahuru kahikira wareti tiwe kahikira ni wareti jahikira na ndakwirite hindi we ngine wa thoma twa taito tu kungarire ati firisika ujue tabia ya bibi yako tondu mundu uyu leo ai o sie ko isio wekire ri nicio isio iracoka iga kuma thuthe ngai aga kurekereria ukamuramurwo na nikionaga na nie ndithoire aini ya dasi ndimamenaga to ni mathia makaima ni gut dasi cia tene ni gut riu ni thaici ni gutara na itaranaga ukamuramurwo wathi watinde kuria watinda tondu nduri na kirathimo kia muciari na ni hoiguire muini ungiaina wana wathie gesuka ngeithi ngurira to aru ano kigure kahua he besa ngacinwo njuiri ngombera besa cia nyumba maito witu ni murwaru he besa thie ngamone mumumunyanio mutheri ukarekererio tondu nathinakira ukamuramurwo hatiri handu ngiona thau ni kumuramurwo na ni wega ugathia na kirathimo kia muciari muciari ena kirathimo kinene muno na ni wage gutherema he kimwana kiekie kiri oguo gikiya mbeca cia nyina ciringi ngiri imwe na igana na mundu etago atiriri bururi 17 that is judges chapter 17 kimwana kiu getago Mika giathire gikiya mbeca cia mamu wao ciringi ngiri imwe na igana rimwe na mamu wao ni arakarire muno akiruma na irumi nyingi muno na aruma na irumi icio igire atiriri ni ndarakara muno ni ura waire mbeca icio ciakwa agikiaria miari iyo okorwo nditaririo ni bible ri aruma ni aroheragwo irumi nyingi muno no kwa ithie ura uharaga na ndukana thereme na ni makimwana kiu gitia theremire giathike na gitina therema ri giacokire gigiuka gikera mami wao no uwa bible yandikitwe no thini wa atiriri 17 mam mbeca iria ciaku ciorire ngiri na igana ciairwo ri nie ni nie ndaire na mami ni ndacicokia ni cio ici nyina akiuga muru wakwa ni ndagarura kirumi gituike kirathimo ona erikite ciiko icio cenjia na ucokie kiria uyite kiene ugarurira irumi urathimwo riu generation iyo ninyi niguo ingimira generation iria kwirikanaga atiri ati airitu ma maumia nyondo anake manao maruta nderu ri monata maigana nana na nyina aria angi makona ta maigana na ithe na gutiri ciugo matamiraga maruta nyondo maruta nyondo riu ri Song of Solomon onayo no yaritie uhoro ucio tondu nie ni nyendaga guthii ngihutagia mandiko no arathia ndeto icio
nyendete muno guthoma mandiko tari mandiko githoma Song of Solomon nyanya ri ogwa wari horo wa nyondo eh Song of Solomon nyanya igwa turi na kaire tukanyina wito na ko gatiumetie nyondo tugeka kaire tukau ati gatuika gakwaririo hingo yako yakwaririo kaire tukau ri ukwendaga ukuragia uri ari karuta nyondo kakagia na maundu maingi nginya uyo ni oritio Song of Solomon ni oritio horo wa kaire tukau ori ati tugageka atia to ni koimirie nyondo ni ungimetara atiriri ciana ici nyinyi ndi citaraga ngaciira ona togu mukirutite nyondo guo ri mumenye ona ithwe twari okuo no menye wega atiriri ni uroretwo ni andu aingi muno na ingi ona ni uguthukirio muturire tondu well I love you eh dina ona dina ria na mundu arairi agithebe ya ni kuhuna ukona tari ho muico ukiragwa ati niwe muico na winamba na ite na ini agufangite raini wina ite na ini ndiguo kona ta uguo tari guo ni wega tuiri tu toto nie ndimwire atiriri mwimenyerera okorwo ni gakothiri na kundu gathukirio okorwo ni maica ma cukuru rikia cukuru mundu uyu aga gukora watiriri handu haku mundu ni ahekaga gitiyo no ngikorwo farafarikite oguo ri gutire mundu urakuhea gitiyo urakuo ta mahuma thate agukuma gitwa gukweta mahuma thate akwiragia uri angienda na tondu nduri handu winyitireire na nduri kawira ri watwarwo na guku wagurwo mandathi maigana ona ri ukerwo date me ugandituo ugacoka ugakua okorwo ni wakua nda wiika okorwo ni maundu mangi watwarira mamu wanyu thina maundu ta mau thiku ici ado kihikoini marauga ati mahuthira watho wa Musa ritho kwa ritho ati muthuri umaja kihiko mutumia na kinio cio umaja kihiko muthuri aikora rakinya nyumba ra ikomicio tuku mutumia nake taguo taguo ihiko cito ha cirorete izi kwa ira ihiko ni iragwa to ni ta kuherania to ni ingimera atiriri na ni hoku kwirete ringi ni ta kuherania okorwo ni ngi ni wahikio ni mwanake ri kana ringi ni wahikio ni muiretu ri ndeto eno ya gucikirisana kana kuiguana niyo yagite muno na by the way nie ngira mwanake mwanake agakorwo ringi ona mukihikania mwina time nginya ni muthomanite ukamenya mundu wendaga atia mundu we after money kana mundu we after kihiko ka mundu ni kuhika arenda tondu riu ri aingi ona ni ihiko ina thina tondu ona time heka gikarahikite na haria ona ni makara imanja ya kihiko muno na ni karahurirwo bara njuru muno kinya ndiraigua thona ni ndiretetwo kuo ugathi ukaririe na generation iyo nyine ndimitaraga na riu ningi ona ta mathina maria mari kuo ri ti mathina ati mabia mucio cio ndathire mwanake ucio agitwira giuke mamuone riu ici nguo ni kirai kigima kina thiku ithatu o muiretu ndari wira arutaga na nie ta mutumia ri ndingiamba kwaria uhoro wa muiretu ucio njuge ni muru ni ukuria mwena uyu ungi ni uguraga thabuni nawe na ikorwo cikarite au ni kwaga thabuni mwanake akinjaga guo kwi muti wa thabuni no muiretu uraikaragwo guo atindaga icera na andu aria angi nie ngira mera arata airetu aya ukamenyaga uracera nau mundu utangiguteithia tiga nawe mundu utangigukuria muturire waku tiga nake na ni nyenda ni njiraga andu watua gwetha murata ugetha arata matai na virus wagia murata ukamutwara laboratory ukamuthima na ithimi ciothe ni virus iri kwakoragwo nacio to no kore murata ina virus ya nyagiko ona ni ukugwatia ndatheraga nginya nyumba nyumba nginya ndungiona ha guikaya ni giko ni generation ya munyi mwerute guthera ona inywe muthere muri anyinyi muno ukagora mundu ngiona virus ya kuruma nyaciara athi hetha iserera nyaciara na ndaramenya nyaciara ucio ona okorwo ndi murukati mwega ena hinya wa kugweta kiugo gigufugate na ti wega na waciari nao ngamera nao marore ciana ici wega onao rĩu ũgakora rĩngĩ anake acio makarakara rĩu ningĩ kana ningĩ nake mwanake ũkarora nake ageire tũhiki tũingĩ na nja na nĩho ndakwĩrire thĩinĩ wa Ayubu 31 Ayubu 31 uga ni twarĩkanĩire na maitho makwa ndigũcoka kwĩroragĩra mũirĩtu na tigo kwĩmerora tokonwa tondũ ũrakĩmona na nĩho ndakwĩrire ũgatigana nao ona magĩtuĩka mbakũrimba kũrikwenyũra tondũ matiri yake mũthwari aigire that this one are not yet born no marĩciarwo akamũciĩ oguo ahana oguo amũhikiria ahana na inyuĩ airĩtu mũigue aya maramũhikia na icera rĩtaragũteithia ũgatigana narĩo ĩĩ tume hau ĩ tå coke kanitha-inĩ kidogo å kerĩkana tene rĩ atumia kä tå cokere o rĩngĩ hau ndiathereirwo
atumia matiathia matithia matifati guko magithie kigongona ini ni niri nari mafati gukorwo magithia kigongona ini kwa mahinda maya kana kinya tene ri ni nari mathi ya kigongona kigongona ini atumia ara mathi ya kiria giatumaga kigongona kirituhe guthie ri tene tene fiu miake oiga hindi yo ya mbere fiu ri giathiago ni mundu urikitie maciara tondu bibilia ni yaigite atiri hau hatheru ha watheru ri mutori rikare ri nyinyi ri mundu tarikitie maciara ri no arona mandhi period ndageire gukorwa giikara kigongona ini hau kigongona ini tondu mimera go maundu maku no mathukanire ho na horo wa gukorwo na mandhi period ni horo hutetio muno ni bible ugakoragwo wi mutheru yani uikarage utige to mathabahu maundu mathabahu meragwo tona to thakame ya mandhi period yaregetwa thakame yothe hau kigongona ini na riu andu aya nyinyi mundu ringi ndurikitie no ri wi ho ona he mundu wiriga handu hangi gukorwo yani ndeka juga githukia nguo ario haria mbere riu no ona ni ndeto etari njega na nikio onaga tene matwaragwo andu aria marikitie maciara mundu urikitie maciara no tuthomerere ingi ni hahandikitwo bible ini ndeto te onegatha mwirori haria ndaga gituhure mu ya mandhi period ya mandhi period iho ni aritio muno to ni mani meda giria gukirwo mahuterie nigatha makorwo maikimenya ta riu ara 15 arai 15 arai ni ndeto ici ino ni aritio muno muno tari wa ungithoma arathi arathi no 15 ri murainye ngane wa 19 ni no 19 ninge mundu wa jage ko ni ekura na gukoro ni thakame ihinda ryake ria mweri ri agaikara e migu e mugiro mithenya mugwanja na mundu othe uri ukamuhutia agatinda ena thahu nginya hwaini ndu no ona nginya uri akuhutia wothe ri akagwatwo ni thahu mundu wa jage ko ni ekura thakame yake koro ni ihinda ria mweri agetarira matuko mugwanja matuko mau ugaikara utegukuhiriria ona ndugakuhiriria mathabahu mau na bibilia ikaiga atiriri no riri muraini riu twi haha 28 no riri mundu wa nja ucio riria agathirwo ni kura ri agetarira matuko mugwanja magwitheria na thutha wa uguo ni akonagwo e mutheru na bibilia ha ikaiga uguo niguo mukamura ciana cia Isiraeli ciehererwo ni mathahu nigetha itige itikae gukua nginya ni makuaga ta riu tene hau mathabahu mau agweta ri nginya mundurume wihitie ri haria ha mathabahu ri mohagirirwo nyororo gutire waingira hau kigongona hatheru ha watheru tondu ni haganagio maita maigana ona riu hau wohagirirwo nyororo ugithi ho wohererwo nyororo nigetha okorwo ni uguthi gukwira ho hatikagie ugucio na nyororo nigetha hatikagie mundu guka gukuoya hau wi mukuo na akiakuire ho riu mohagirirwo nyororo utobore ka andu tobore wina munyororo nigetha wakorwo ni ugukuo gucio thikå ici ringi o ringi ahunjia ringi kena hunjia tumia ringi mundu ucio ri ni arakiura to guo bibilia kiandikite ni ukaga kuigirira moko niki kiwa kuigirira riu ri atumia tutingiuga matikahunjie kuhunjia ni kwega no riu ri atumia ni mahunjagia na ringi ni ndaigua makihurwo muno makerwo matikahunjie no nie ndingi mahura kuhunjia ndumiriria marakuhere ona riu angikuhoera ndehitie ona ikorwo ringi ni hana uguo ndehitie tondu ta riu no ukorwo ringi mundu ni murwaru na ngai uri atumira ri atumira mutumia ucio no na nie guka kuhoera onari na thahu ucio onari na thahu ucio nie gukuhoera nao arume aria magikomaga na mutumia uraura ri ungimera atia ona no no andike bible ini ici ni meritwo tondu riu bible ino ri arume nao ni ndimera magikinyie ni makanitio nao mundu akorwo tuhangana akameta manyingi muno nginya mundu ahana uguo no maenda kumwihutiriria Leviticus 18 ri kiria na riri iraiga atiriri 18:19 ndukana na riri ndukanathengerere mundu wa nja umuguurie nguo hindi iria yothe e mugiro ihinda-ini riake ria mweri no weterere karigani na nitithaga agithie mweri ni thiku ni tuthiku tunini arikie ona inyu anga ni mwakigeire tamaa nene na mundu ona ukirikia thiku ithatu ti nyingi ungikikorwo ta riu tari mutumia wa bibilia-ini wiragwo wairaga ri na eragwo iraga miaka 12 ri korwo ni ari na muthuri ri angiekite atia no ona muthuri ucio ona tuthie kana ni ari kandari no ona muthuri ucio miaka 12 na e thiku ithatu ni uraremwo ona inyue mwina wana
Oke, hanya untuk dari dia. Oke, itu dia hadu hagi. Tore miru ni gua tahu kuwega. Deto no egi mudanya wa gugu gila Christmas. Jesus gusiaro. Na watu tari dia gua dulu mau gati. Hehehe, kakek gina gusiaro. Di nini gina gatore kina adu shushu. Maku gila mudanya shushu. Niku kana Uhoro wa muthenya wa thabatu ri uhoro na ni ndire mwitira mundu muthabatu wa mutariria no no mukene muno ngoro ni itari na wagie muno no ri muthenya ucio ri ni Jeremiah 32 ni taririe wega December 25 uri agwathire eh rei andu makorire riri uri agufuatagwo ri noguo eh kuguhatire mafuataga noguo mafataga mafuataga eh mithenya ndikana kugie muno ati mithenya ati riguge ndukaheo muo ni undu wa mithenya ne ngweraga maita maingi uthingu niguo getwo witike tari mehia mauma ni no moneke ta memanene muno kana hi andu athabatu na matari athabatu no mundu wa athabatu thomaga sandi tani ri angikehia ni agathi gwa saitani na mundu thoma athabatu wehia no agathi gwa saitani na twaikara no thingu mundu wa athabatu no tari wa athabatu ri no ni makaheo muoyo andire mwite andu athabatu ni arata kwa muno andire mwitira muno kwina ngimeta gwake ige agithua wa ngunyu eh kwina ngimeta gwa aki ando kwina ngimeta gwa ithe wa foi wa mesia ni aingi muno ame akiria a pastor warari acio the ndire meta muthenyo mwe matarerie kihunjo gya athabatu itherere andu othe matarerie kungira to ni ndingihota gutarerie wega athabatu eh no ni njoi muthenyo ucio ria wathi na na muthenyo ucio ringi andu andu nduitagwo saturday gwitagwo sabathi eh okay eh andu hangi watuhuthirie gwitwira ngino ria gwatuikire ni wega kunyuaga kanini ngaguthambia nda niguo ndukanyitwo ni alsas na mafansi ni makiugire ati makinyuagwo uguo magithambia nda kaingi na magicoka makauga magetetera na raini ria ati jesu aikorwo ndendaga gukorwo athondekete nyamu tukinyuaga ri angi akiugite maai maa matuike ju matuike juici makuga matikoo mehitie ta mathathere hau na ndiria ndakwirire atiriri andu mendaga turaini twakwikira hinya na nituo twethagwo muno ni andu tariu ni mawenda wenda kunyua njohi muno ri urokaga uthia kamuraini kau ati Timotheo nyuaga kanini ni undu wa nda yaku ni thukaga kaingi riu uyu ndakuririe ati makinyuire nginya megithomo iro na no Timotheo no nderamaria tondu Timotheo ni answer ciari nayo tondu andu ri andu maenda uturaini tariu ungienda kuthingura mundu kithomo-ini ri atige kihonoko ri ukuruga timo ukuruga koherethi kwaya thimu gwanja 16 yaku atiga guthinga muno ni ugukua no tika kwagana muno ni ugukua thiku itari nginyu no na twa intu akwikira hinya na bible ino ndakwirie yoga main point nditaririe maundu mau mothe tariu acio mera gotiga guthinga muno mundu akinyo hau ndana menya niki gwathire na acio ni ara makoragwo magitwara ma ndithiko rwa ndithiko mera gwatiriri matikaingire muthenya wa thabatu na mirigo na ni hari hatumia nyama angiangiraga oguo no riu mafuataga ngeti riu no meragwo matige guthinga muno to thabatu ya mera yakinya ndungiingira ngeti ino to ni hingirwo na haima handu ngipenyire ndingä okorwo nä kuma nginya ngeti rä å thire kahora ndåkorage thigiriri na no thigiriri thaa icio å rä a inyingä gå kå å korwo å ragä two ta mä rongo rä u nä o meragwo matige gå thinga må no no to må ndå ndanatarä ria hau rä hatitarä irie bible yoyaga main point ndä tarä irie maå ndå mothe na nä kä onaga andå acio agweta mathabatå rä me bible nyingä må no na mabuku mangä mathiaga kå buatithania na å gakora nä guo ona tarä he mabuku mangä metagwo atebeth matirä haha bible-inä na mabuku maingä na makbs mau mothe matirä haha bible-inä no meho tå rä o hau rä thikå ici nä tå rona kwä ragwo mahinda ma må thia å korwona ndå rä rä tarä u thaa ici å ngä rora bå rå ri rä nä å rona rä ngä ndå rä rä nä cirokanä rä ra kana rä ngä twano na ndå rä rä igä å kanä rä ra wakora mothamaki magä å kanä rä ra wakora kwä namba tarä u namba andå gå kerwo matukå ma må thia andå nä makaheo namba namba iria ciragwo igoka ona cio namba icio rä ndå na hä tia nä ciarathirwo nä igoka ona i haha bible-inä nä ndathe tå ngä thoma to å må thä nä tå gakä hutia na mandä ko na nä kä o ngwä rire å gakoragwo na bible bible ä no ta ä gwaku itirä na å tiganu na ä rä a ä gwaku tondå rä ngä tarä u å guo ndä raria andå mangä thi kå rora thimå rä å ngä kora thimå ndä raigaguo
no warora Bible na nikende ma ndimeraga atiriri ona koro ni uguthie ni ugukorwo ugithomerwo yani ukageragia kuona Bible nyumba tondu ri Bible ino no wega atigara na maundu ma mangi ma thimu ino ni technology na no yukethire no kigo kia ngai gitigathira na nikio ndimeraga ugathomaga Bible no ndinde ngikuhi uhoro haha wathi warora Bible gakora tiguo ona ititwaranaga Bible ici uranitwa tathi na iguru na iyo wothe ndiathoma Bible ko ni thimu tigwe ngiraiga na Bible woria ri tari ungithoma Revelation 13 twambia 16 ni na be woria na be ri twa tiriri na be ni tumaga ati andu othe anyinyi na nene ari atongu na eyathi mekirwo ruwero huoko kuo rio kana thithi wekirwo huoko na wekirwo thithi ningi mundu ona riko ndakahota kugura kindu kana kwendia kindu tigora we na ruoro ru na ne ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake nao haha hena ugi uria wina umenyi ni agere kugera ri ni gutara ni ithaburikago ni agere namba ya nyamu iyo amne namba ya mundu namba yake ni 600 ma 60 na ithathatu 666 Eyo niyo nambe woria. Na hau ha kugera ri tondu waituka nibwo mundu akimenye nyamu ino ri ni kugera akagera. Mundu ataraga ati. Ino ri ikontrolago ni computer. Computer ithaburire ta uge ugitwa ku kuthira computer ni wera control indo cio guti kindu gitarahuthira computer na hi ungerora computer wega ri no ukore turaini turako tucorete muhuri ucio indo cio the sina tumihuri twina tumite tuingi uguo tumiti uguo na tumite tu ungerora twire tu twambiriria twire ri ni turahigukira tu tungi twi hau wacoka woka ha gatagati ri hena tungi turahigukira tu na werwo ni security iho ni twaraiha gukira tu tungi wacoka wathie muico ri tu tingi ni twaraiha ringi gukira tu tungi area dogya kan 6 no itige kero 666 is your there tondu werwo ni security then 6 to twara ihatwire ni 6 na tau tonge twara ihatwire gukira tau tonge gatagati ni 6 na tau tonge twara iha ni gukira 6 then computer yo ege kwa ithabu ri tondu ithabu werwo uria uikugera ni ithabu rikago ciukaga 666 na ni nyonagi andu gutara tokaba uire andu tondu ria ugakoma mbira ini ndukera ri ndukaria ringi na ithabu riu ri no tukuritara o muthenya o tukuritara no kamwira turitarite ri andu makoria atiriri kaitane tondu gwakira ni cikagira ri kompyuta ini kagwa kira kompyuta uyu ni urathi warathitwo andu aya ri tariu Johana ri ni arathite maundu maingi muno ayo the ni anafi Johana ni marathaga maundu mau kwasa Johana ni kuguririo aguragirio uyu wetagwo Johana na ngina Daniel na Jeremia ni maheaga uhoro ni Ngai morathi maya mothe ri ni marathitwo uria gugaikara na ni ho ona ngithoma no kwiragwo ni gugoka andu eyendi ne dibia na andu makarega kuigua kirira kia Jehova othe ni arathe na Isaia tondu mwathaini amenyaga matuko mau ni magoka na akimera muikare na ugi tondu uguo nuguo gugoka guikara muico uhoro thutha ni morathi maya ni marathitwo no bibiria he andu igotete uhoro wa computer yaretie riu ri ungithoma uhoro wa kugweta gwa computer ri haha niko rakwira na haha ni haugi ni haugi yataririe ni haugi ugi gwatuika ruri uyu mundu ni agekirwo guoko kuoyo na githithi na thithi ukamenya ati ikiri haha tondu akiuga ni ugi ugakihuthika na githithi na thithi na githithi uyu yagakorwo mundu ni agakorwo athikitwo ni athoma haha kana athiye ati ni ndike waiba uria wikugera agere ni gutara itaragwo tariu ri o mugera gutara mau tariu we ya thithi na guoko ri tariu ndia wari cukuru ri wethiwo 1 is 1 2 is 2 na 3 is 3 ungithoma Jeremia 8:8 Jeremia 8:8 yugaga atiriri mwahota atia kuga muri ogi na watho wa Jehova turi onaguo no kiandiki marwa kia maheni ri nigiokire kugarura uhoro u Jeremia 8:8 wako wina Bible thie withome ni ukuigua tari wa cukuru ukirwa imwe ni imwe igiri ni igiri ithatu ni ithatu na nikiaigua ni haungi maundu maya magiuka makigaruruka ndiri ri muthongo akaturia atiri uga mugwanja ni imwe mugwanja kuruta imwe ni ithathatu ciakinya 8 uga ni thaa 2 8-2 ni ithathatu ciakinya 9 uga ni thaa 3 9-3 ni ithathatu iyo ri wamba wekirwo thithi iyo wanjuria niwe wanjuria na icio ni cioka 666 ni wabandikwo haha riu tutigitie guoko ciakinya 10 uga ni thaa 4 10-4 ni ithathatu ciakinya 11 ukaiga ni thaa 5 kana 11
11-5 ni ithathatu ciakinya twara vuka igani thathi ta kathi na sara to -6 ni 6 ona ni wekirwo guoko oguo niguo riukaga koguo tha ni ta ciothe ciothe ira control ni computer we na nikio hau hakiuga ni haugi ni haugi uri ukiwe kugera akigere na head detoteno atungatirie ngire kitugi matiko mena utauku uyu na kuirangi na kuhujiria shirika ni hakinya handu ahudia mahote gina ukigera ugu agitwira atereri dukata ici ngai nicio mwathani arahuthira iheane uhoro na ngai ni arathia kimateithagia muno ni mateithetie na na mangionaga cira gakuheana uhoro ri ni maraheana dukata ni na githe ndetigida ni njuga maita maingi tu mahe gitio to ni makuete uhoro ona no mahuthikaga tene tau ona rasaro hana uri hana ri hindi ria akuire ri akinya kwa ngai ri kweragwo thiwere rasaro atwarire ari mai tata duga ogura sarone kaga e muhuthuri akinya kuwa kinene ha muno ngai ni akoragwa mahete power nene muno ona taru ngithoma horo wa daudi ri ni ehagia maita maingi muno no mwathani aroria no wina ngorota yakwa igatuika ni daudi na no daudi uri ari muhiu nginya kundu aroreire mutumia agithamba kimwiriria na nikio raigwa ayubu akiuga rikane ana maitho maku tige utindoga ukimerorera Rĩu ndungata icio cia Ngai nĩcio ihana Jeremia nĩcio irathiĩ gũkinyĩria andũ ũhoro kũrĩa Ngai amateithĩtie na nĩ marageria mũno ona acio thabatũ hĩndĩ meta matarĩrie mũno na nĩ andũ ega na matihĩtĩtie ona handũ ha thabatũ merainĩ mũno ona ndingĩenda mũndũ amahũre ndingĩenda merainĩ mũno na nĩ ndĩrĩgwĩtĩria rĩrĩa kwarĩ ahunjia aingĩ kwĩna akĩige kwĩna ithe wa bũi gameci ĩno ya ĩtagwo kameria kwĩna agĩthua ngunyũ kwĩna aya pasta ĩtagwo wararibĩ harĩa ũguo nĩ aingĩ mũno a thabatũ na ithe wa cirũ ũngĩ wa kame nĩ aingĩ reke tuke ha reke tũhuti ha kaũndũ gaka for the very first time kwa rita rĩa mbere he andũ maugaga atĩ nĩ tondũ mũno kĩndibatiĩ kũrĩa nyamũ fulani ndibatiĩ kũrĩa nyama ya kĩndũ fulani ndibatiĩ kũrĩa irio fulani ta tũtaarĩrie ũũ kana no ũndũ twagĩkorie kana nao magĩkorio gũkĩrwo kĩrĩa ũhoro wa kũrĩa ũkaigua atĩ he andũ matangĩrĩa ngũrwe he andũ matangĩrĩa nyamũ anga hũngũ anga atarĩ njatũku hũngũ rĩu nyamũ icio nacio rĩ nĩ cierĩtwo atĩrĩrĩ nyamũ icio nĩ ciatarĩirie ũhoro wa kwaga gũcirĩa na rĩu rĩ nayo bibiria ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩigua thamiri yaku ndĩrĩ na ũcuke rĩ thiĩ ũrĩe ona kwĩ andũ tũcemanagia na wahonoki na matwĩranaga mwathani agocwo makoraga methecaire nginya mĩtura tondũ thamiri yaku ndĩrakũhĩnga ndii ũhoro wa irio rĩ ndũngĩkũhĩnga mũno ũcio ũrona wega arĩe rĩ we thamiri yaku ya gũkania rĩ tiga kũrĩa nake ũcio waigua yake ndĩramũkania rĩ baithe ona icio itingĩtũmokaga muoyo aca tũu nĩ tondũ cirĩ tũhana rĩngĩ andũ angĩ marahũra andũ arĩa mohaga njuĩrĩ angĩ makahũra andũ arĩa mekaga atĩ kĩu ti kĩndũ kĩngĩtũma ngai arakare aca icio yani icio ti kĩndũ kĩgirĩtie ngai acoke aca tũihia ta tũu cirĩ tũtigirĩtie ngai acoke koguo ni thamiri ni thamiri yaku ya kwira ri ari tariu na tariu ungitha na tariu bibiria igwete atiriri akorinitho tariu akor fast korinitho ni nyada kuhutia bible tariu fast korinitho ikomire ikomi to adify ra kwira atiriri nyama yothe re kwendio thokoini ri miri yage ai mutari no cuke aigua nyama ri yothe kwendio ũkamĩrĩa ũtarĩ na ũcuke ndũngĩtinda ũgĩkinyĩrwo nĩ mĩrĩre ona ngai ndaregete gũcoka nĩ mĩrĩre ĩyo ndĩkana kũmakie aca tondũ ta tũu tũtikana kũmakie thamiri yaku self-conscience yaku rĩ ya gũkania tiga ona kũrĩ ahonoki marĩaga mĩtura ya thakame no hĩndĩ ĩrĩa akaigua thamiri yake ndĩkũhota rĩ nĩ agatiga na kĩu ti kĩndũ kĩngĩgiria ũheo muoyo aca tũrĩ o hau rĩ twambe tũcoke kanitha-inĩ kidogo rowa atĩ ahunjia rĩ rĩngĩ mũhunjia ararĩkia kũhunjia akoya arata ake kana gakurubu gake magathiĩ kũnyua na ngwenda ũcokanĩrie na gĩkĩ na ahunjia arĩa mekaga ĩtagwo fake miracles arĩa maperformaga miracles cia maheni na ũngĩmera atĩa andũ acio bibiria yugĩte atĩ ũhoro ũmegiĩ ũhoro arĩa maringaga ciama cia maheni ciama cia maheni arĩa meraga mũndũ thiĩ kanitha-inĩ wĩtu arĩa mahenanagĩria kanitha-inĩ ndio nĩ andũ ahonoku na nĩ andũ ahonoku
Dei acio ri yani adi uramina ahujia mageka mage yani kana maheni ko fake ciama taru Jeremia agitwa kwa uhoro ucio ri ni aritie na njira nene muno Jeremia akaiga kai muri na haroi inyu mureka ciiko iria itari ho nigetha muguciririe andu nigetha mwitongagie nao dei nuona maretongia na andu angi tondu taru wa ndireje gukora mwanaki ungi handu mwanaki ucio ri tukimukora kamukawaini akioria ni anake angi niki mansa atwage kuonire kanitha fulani ukunjite maguru twakuria niki kawonjire akimeranie ni wira ndirahetu akiuga ni ngania to tiwa kugweta mundu akiuga ni ngania waheta wira ngunje maguru rei acio ri bibilia ingi twaguthomera ni fasi nyingi muno ciareti uhoro wa andu acio acio marafiki ciama na tarau Jeremia ona ni kana nitie kundu kuingi muno ithiete akiuga kai muri na haroi ginya amosi ici ni ciregete othe marathi gutiki ciama na Jeremia ni aritie ndeto nyingi muno ciana bia mathara ginya Ezekieli no yaritie uhoro ucio ni basi nyingi muno ciaritie uhoro wa gutiki ciama rekero kai muri na haroi inyu muraruta wira Jehova Ngai no ria nguru inyu mwikaga ciiko icio tirigetha mwionere mbeca na njireta agireire ni maritie muno ndeto icio to no cionetwo nacio ni gugoka na bita acio to ti Ngai maratungatira Bibilia yugite ni ndacio matungatagira na nikio hihi gitumi kengutinio na nikio hihi gitumi kia andu kuhingura kanitha nyingi uu kanitha ni nyingi muno ni nyingi tha ici muno kanitha tondu rii mundu arathoma ukaraini kamwe athoma akahingura kanitha ungi ona ti mwitwe naguo kwi na angi matai na mwito tarii ni ona nginya tarii ndona ningi akuhingura no kuhingura ati undu ito wa kuhingura kanitha no riu ri nie ndingienda guthie gwitua ati tondu ni ndona ikihingurwo hingure bathe ni ona ndierete kuhingura kanitha to kanitha kwaca uritu muingi muno maratengerera ugacoka ukaigua makugiire maithire magikwira uthie ukamaingiriria tondu mundu ni anogirio niyo to ndari na mwito no mundu wina mwito ta we pastor ungi aturaga na asirika atano na riu ningi ni atatu riu ningi ni eri na ndakuaga ngoro mundu wina mwito kuni kuri mena mwito wa injiri ino na andu acio mena mwito na kanitha ona kanitha ndikorwo na mbia aciriki maramaheri moyo ati ni muoyo marenda ndungata cia Ngai thi muoyo-ini mena mwito na kwina matari na mwito ona mwathani noguo igire ni kuri akwita reke ngurenge na mĩario ĩtume kanitha-inĩ kanini thikũ ici hena kaũndũ gokĩte na nginya taarifa-inĩ nĩ tuonete atĩ mũndũ ona maũndũ make ta matarathiĩ wega ũkaigua nĩ anyitana na arata ake nĩ ahenererio nĩ athiĩ na hau ũguo kanitha kangĩ nĩ ũhũthĩre gĩritũ rĩrĩa makĩhũthĩra kanitha kangĩ ũgathiĩ akerwo atĩ okorwo nĩ mũthuri ũranyua mũno nĩ ekũheo ndawa mũthuri atigage kũnyua okorwo nĩ biacara yake ĩ thĩ akĩrwo nĩ ekũheo nyamwanga biacara yake yũkĩre okorwo ningĩ nĩ mathĩna mekwao mũciĩ akĩrwo mathina mao nĩ megũthira na tũrĩ harĩa tũrĩ o hau reke ngwĩre na kwenderio nginya rĩu maĩ gũkerwo kanitha hena marendio maĩ tarĩu morathi mau rĩ morathi mau mothe nĩ marathĩtwo na nĩkĩo ngũkwĩraga anabii marĩ kuo mbere rĩ nĩ marathĩte ũhoro ũcio tarĩu ndeto ta icio woria rĩ tarĩu tũngĩthoma Mika ithatũ rĩ Mika ithatũ ĩrakwĩra atĩrĩ Mika ithatũ ithano ningĩ Jehova ekuga ũũ ha ũhoro wa anabii arĩa mahĩtithagia andũ akwa o acio marũmaga kĩndũ na magego mao magacoka kwanĩrĩra makiugaga gwĩ thayũ wamba wamũrehera ngiri ithatũ ngiri magana matano agakwĩra maũndũ maku nĩ mega nĩ mega nĩ arathe atĩ magacoka kwanĩrĩra gwĩ thayũ na mũndũ wothe ũrĩa ũtamatwaragĩra kĩndũ kanua makamwĩthagathagĩra mbara okorwo ndũrĩ kĩndũ ũkarahũrĩrwo mbara kana ũkahenio biũ tondũ ndũrĩ kĩndũ mbara nĩguo mahũrane nake rĩ atĩrĩrĩ tondũ wa maũndũ macio nĩ mũgatumanĩrwo nĩ nduma mwage kuona kĩoneki mũgaikara ta mũtukĩrĩirwo na mũtikahota kũragũra moragũri mau manyu ma maheni acio othe nĩo merĩtwo ũguo atĩ arĩa mahĩtithanagia tondũ rĩu rĩ atĩ marũmithio kĩndũ na magego mũndũ ũcio tamũreheire mbeca ndara na ningĩ nginya Ezekieli nĩ arathĩte Ezekieli 13:18 Ezekieli 13 uga mere atĩrĩrĩ akaya matumagĩra ithito nyunĩro-inĩ cia moko makahenia magatumĩra indo gũkũ tarĩu andũ aingĩ marehaka indo gũkũ tarĩu ona he angĩ marathiĩ gũikara kũndũ ũguo akũgeithia na guoko ũkamũbuata ũkamũrutĩra mbia bengi acio othe nĩ nda ciao maracarĩria na nĩ arume mũno Bible-inĩ na Mwathani oigĩte hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga maũndũ macio horere rĩ Isaia 33 hĩndĩ ĩyo naguo nĩguo ũgakorerwo ũhobanĩrio hĩndĩ ĩyo ũgaikara atĩ rĩu nĩ maciaro mau ũrarĩra rĩ nawe nĩguo ũkahobanĩrio hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga
Niarathe. Tondu riu marathi makahenia mundu. Okorwo ni ta ona guku turi kihato kiendagio ngiri. Ati uthio hate thina uthire. Okorwo ni mugunda urerwo gaite cumbi. Cumbi urendio ngiri igiri na matano handu na haha. Ta riu nane ndakuria. Ta riu mutumia akwa ndingia kugweta ni uriku. No ni ndamwire ndihunjagia nawe tondu ona ndikugwetaga. Mutumia ucio athire gutwara mathina. Ora kwa muthuri maita maingi muno. Ora kwa muthuri ri na niho bibilia irakwira witwirie we tondu ni wini kikirakuria agithia akiuga nie thina wakwa ni gutinda ngiura kwa muthuri akithia akira munafi munafi akimwira atiriri uthi urehe tuhuti twa mikindori twa meicoini tura twa meicoini uthi urehe tuhuti mugwanja agithia akira wathi waretu na kahuti kamwe ni ngiri guku cio ni ngiri mugwanja mutumia ucio agaire guku gwakwa kungomba ngiri na digia ahe karugana kwa ndiare no na ko nda ndai digia muneire to nda bada igwa rimuri enaguo na amukania ndaraigwa akijira thie kwa mwari na guku nyambari akahoe besa icio ingi arendo ngiri mugwanja ni munafi tuhuti twa mikindori na thina wake ni kura kwa muthuri maingi riu ariwa ni munafi arehe ngiri mugwanja riu uri ngindori ukindirie uguo ni gwerio ngiri mugwanja ikinywa kagera uri ngindori ukindirie ngiri mugwanja ikinywa kagera andu mena wana na bibilia ni rakwa witwiri nginya kura kwa muthuri ni wini kimwekana ti uthindu ukiuria munabi andu ni marahitia muno na ni ni marandakaria ni gutura kwa nabi na dina hurana na nabi no kuingi ni kuria marahenjo tondu no anda kuthomera mika irakwira utarumite kindu na magegori warumithio kindu kwa iga maundu ni mega ni mega ukahenjo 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 maturaga kuo ona ta he ungi ningi wagite mwana ari obia kwa nabi na hatire kindu taki arai kairi ogwa ari leke aito tiga guti tukukuraguria irira ciana fi kundu leke utu uyithe wire ngai agu na ni ningi ona na fi ni kuri ona fi ndirahurana naguo no muingi ni uria wathukirio tondu ni njoi kwa ndugata cia ngai aya marathaga guku mari ana fi no riu aya ingi ni kuigira me igireire ona fi na maundu ndari na kindu kiaguo no ana fi ni kuri ni kuri ndugata ikoragwo kuo citaithetio ni ngai ironio maundu na imakaheo wega ni ngai na agakwira na mukahoya no ndari after money wenda kumuhe ni ukumuhe no riu atome after besa ithe ndaigwa mika uri aiga utamarumithi wa marumithia kindu na magego magagutangathira gwi thayu na kwira ndeto ciaku ni njega turi hau ri he na andu marauga ati andu marahingura tucoke hau hakuhingura kanitha ti andu mara kana kanitha-ini ri urakora andu makihoya ri mari basaika indo ringi itari ho ringi matanyithitwo ni roho marethondeka maundu mao nigetha maiguike ni mararia na thiumi riu maundu mau mothe ni kwiigirira mareigirira na ni aingi muno ona waria guo niguo riu ona urona ri mundu arenda tu kwaria na thiomi uhoro wa kwaria na thiomi tondu ithu ni turarutitwo kanitha-ini na ona thiomi ti kurutwo mundu arutagwo ri ni roho wa ngai guikurukagira mundu ri tari ithu ni nie nda to style icio cia kumenya roho ni aragia ni aragia twana korona cio na kundu twathomaga no ri aingi ni kwiigirira ureigirira nigetha ati wanjia fituko na sarakasi by the way ona nyingirira kwa fituko na sarakasi ati utindi ukigaragara kuu na ndu kana ukienda kanitha icio cia mubara kia gutinda ukigaragara uguo hatiri mundu uragegia ngai ona ndarenda maundu mau tondu ngai arenda uthingu ni koro ni uthingu rero utindi ukiaririo kuma rucine nginya hwaini ingiuga niguo ici ingi ona ni fituko na sarakasi uraigua ringi mundu ona ndaramenya nginya guthio maku ungiaranyitithania nunuri alamba na sadaki ndaramenya ungi nake athire ndoi guthioma ni mithemba ya ngari anyitithania kanta mistubisi dasa nchefroret tona ndari kindu araiga ndaremenya ndarekurana turi hau ri hena andu makoretwo makihurana na kindu gigwitwo baibu makauga ike ni kirikaniro kia musa na andu ake makauga ino baibu ri yarehetwo ni ni muthungu ndo na ungimianiria ngai ino ndiarehetwo ni muthungu na nie ngimatara uhoro wa ngai andu mawitigire na njira nene to ngai ni mwaki ucinanaga uhoro wa ngai kwaca tari ingi kuhe uhoro wa johana wandikite revelation agereire maingi muno johana uria mbere arugirwo na nyungu akirega kuhia agiakiriria agiakiriria agiakiririo akunurio ri oiga ari na rei to ndirahunji uhoro wa wendo ndirahunji uhoro wa wendo johana ucio muthamaki akiuga ngoigero iria nene piu matungu agiakiririo akunurio oiga ndirahunji uhoro wa wendo johana akioneka atiriri ndanakua ona ndakuira na ndekire undu ni gituramu aikitio nduramu ici nene johana arutwo hau atwarirwo githimaini githamaini gitagwo githama
atwaro githamaini kiu kia party mori ni hari ataru ngirora ni Naivashari he gicigira gikoragwo haria hau ndi ni ho aigitu hara mirothie guka yari kia uthambira yuke kombe nigethe murie Johana ndariirwo akiandika liberation ino ri oneka ndana kubwa ri amiandikire atari maitho agikonorwo maitho akonorwo andikire agitumumu uhoro wa ngai ni ukwenda andu mawitigire muno na uhoro ni wakigo kia ngai ngiwe andu matige guthaka na kiugo kia ngai tondu ngai uyu ni mwaki ucinanaga na rii uhoro wa ngai ungeheria hanini uhutie ngai kuma mundu thutha ni kindu kinyinyi muno gwiciria ni waiguaga andu mathakire naguo thikia thinire kanua ikiemuka uguo magithie kuu magikayaga akima igicoke igitumia andathani na kora oh rii ni ngiwa uhoro wa bible matige kugirira na kugerekania na muthungu tondu rii to kugerekania na muthungu muranitwo na thina iguru ta ngai na ngai ni eka maundu moru muno kwesi andu ni maroni America andu magire kunyithania huro omwe kuragia mwaki uratuthukura cina kanitha yothe tondu ngai e uiru ari ange makauga ino ni novota iyeje ni ngimera matige kwigwatira kirumi tondu mundu agigwatira biblia no ni ngimera mundu wothe uraria kiugo kia ngai uria gitabatie emenyerere muno matuko mari uhetwo ni ngai tondu nie taru nie no njage kurihio hurane na uhoro wa ngai na nderi ona tucucu tucucu tu tuoka tukirihaga maundu tukirihaga maundu na ni na nie ndehirie na nikio andu aingi guku muno ndakwira masaka ya ithano lamentation 5 iwa maithe maciana ni mehirie no ithwe na ithwe tutitikite mirigo yao ugeka ciiko icio ciothe ciana iria ugaciara igoka kuriha igoka ikirihaga igoka ikirihaga igoka ikirihaga na tiwe wekire ugu ee ti cio ciehetie ni andu ni ithwa ciari ti wega kuhurana na uhoro wa kigo kingikia ngai mundu ahurane na maria mangi mothe no kigo kia ngai tafadhali tigana kio tondu ngai ni mwaki ucinanaga na ngai ni hatari na ngai ni mundu tari ungeciria tari uhoro ngai mundu watuma hai we maini bari ya Israeli ikihituka mai mai magituika thi nyumu na aria tendaga mahitukia gicokania magithererio ngai uyu ni wega kumwitigira na ndukanagerekani horo wa bible ino na nofo tondu ngai no akume thutha na gakurihiria njiaro na njiaro ndahiwaga eraga ndahiwana ndaceragirwo na nikio Paulo haha gitara ni andikire makanitha mugwanja 7 churches then wa liberation igire na liberation yemwe muhari wa 11 kanitha mugwanja na ni nyendete gutariria ndaiga kanitha mugwanja to he hindi itagakorwo ho kanitha mugwanja andikire kanitha witagwo kanitha wa Efeso na Efeso ni kuga kwendeka Efeso ni kuga kwendeka agicoka agithia kiari ndio kanitha waheagwo wonje waguo nikio ndakwira uhoro witige kanitha ukerwo kanitha wa Efeso wikaire o no no undu ngugucukira ni u Efeso agicoka agiandika kanitha ugitwo wa Simurina Simurina ni kuga kununga wega ucio naguo ukiheo uhoro waguo agicoka agithia akiandikira kanitha ugitagwo wa Perigamo Perigamo ni kuga gutugirio Perigamo ni kuga gutugirio agicoka akiandikira kanitha ugitwo kanitha wa Thuatiras Thuatira ni kuga igongona na tariu ndingienda gugutaria igongona riu tondu andu marathaka na uhoro wa ngai iria ahanaga atia igaa gutaria uhoro wa igongona riu ni uhoro muritu muno ungirira nginya ta inyu mukire guku gwakwa mwambie kurira haha waigua igongona riu rigwetetwo kanitha ucio wa Thuatira ndakwira ni igongona riu riarutirwo ingigutaria haha no kurira mungirira na kanitha ucio ungi ni kanitha witagwo wa Saride Saride ni kuga kanitha ucio wa Saride ni kuga rwimbo rwa kwendeka kanitha ucio ungi witagwo kanitha wa Philadelphia Philadelphia ni kuga wendo wa ngai wuingihe na kanitha ucio ungi witagwo kanitha wa Laodikia Laodikia lao ni andu na ndikia ni ituiro uguo andikire kanitha wa andu na ituiro o kanitha weragwo wonje waguo wonje waguo nigetha matarĩrio maikare mariega na nikio ndakwira uhoro wa gikunjo giki gitigirwo muno riu acio meragwo wonje waku ni wonje waku ni uyu o uguo yaria no marauga ka kiria Bibilia ni irahingica andu na unduire wao wakinya ni handu ha kuracia ukauga andu matirenda kuracia na rukirikania ni gutira hau naho ri nie no nyende kwira andu ningi mundu ndakahonokio rimu tondu ningi andu ni marateyo ni ugukua ni uguthie na guku kwa muthwa Ayubu 24:20 ugaga ukareo ni igunyo ikeiguaga murio rĩu wĩmenyere mũndũ ũhoro wa kũracia rĩ makinya ma kũracia rĩ nĩ magĩire gũkinywo ũrĩa magĩire gũkinywo ũracie tondũ hau ndingĩkwĩra atĩ ndũkaracia atĩ ningĩ nĩ tũrahonoka mũno
Rĩu ũgakora atĩ ningĩ nĩ wege nĩ werehera mang'ũki mangĩ atĩ ũgĩthoma kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩkĩ rĩ nĩ kĩagĩire ũkagĩa na ũgĩ wakĩo. Na ũngĩthoma nginya kũherethwo igiri atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ Ngai amateithie kũmenya maandĩko. Ndũkwaga kũracia atĩ nĩ ũndũ wa kũhonoka. Nĩ ũkuona mathĩna megũkuma thutha. Racia to ũndũ rĩu nĩguo kwagĩrĩire. Niĩ ndingiuga andũ matikaracie. Ĩĩ. Ona ta rĩu atumia Bible-inĩ rĩ, nĩ maracagĩrio. Nginya Rebeka nĩ waikũigua indo iria ciatwaragwo. Ĩĩ hau hatirĩ ũndũ wa kuga atĩ maracio hatirĩ. Kwoguo andũ maracio. Ĩĩ nĩ maracio ũguo nĩguo. Ĩĩ we ti kũhonoka ũrimũ, nĩ ũgũkua. Ĩĩ Ngai ningĩ ona ndarenda irimũ. Ngai ndendaga andũ akĩĩgu. Na tũrĩ hau ha mĩciĩ rĩ, reke ngũre hanini. Thikũ ici nĩ ũrakora nginya mũtumia na mwarĩ maranyitanĩra gwĩka baba wao. Baba wao kana mũthuri wake mararau. Okorwo mũthuri ũyũ ena mũbango wa kando, mwarĩ nĩ aroka kũmũ question na kũmũruma akĩmwĩra ngatũreka wega tũreka wega. Kĩu ti kĩrumi. Nĩ kĩrumi kĩnene mũno. Kwanza mwana kũingĩra ũhoro wa mũciari rĩ, nĩ kĩrumi kĩnene mũno. Na aciari nĩ ingĩmera nginya aciari atumia. Mũndũ ahote kũruta mwana wake wega. Na aciari arĩa maikaraga njukũ na ciana rĩ, mũcukage nginya baba ũcio tũcore baba wao cukuru. Kana kamwe gagĩcora baba wao atarĩ mũtwe. Na gathiĩ korio nĩ mwarimũ, nĩkĩ ũcorire baba wanyu ũtarĩ mũtwe? Kaigire, mamu atwĩraga ndandi ndarĩ mũtwe. Tondũ ũguo nĩguo nyina ameraga. Niĩ ingĩhoya mũciari wothe abundithie ciana ciake gũikara na itĩo nginya kwĩ baba wao. Na ũhoro wa gũikara thĩ na njukũ rĩngĩ gũcukaga baba wao. Oguo baba wao ahana nĩ baba wanyu. Na nĩkuo kuo nĩ watuĩke baba wanyu. Na inyuĩ airĩtu kana anake, mũndũ ahe aciari acio gĩtĩo. Na nĩho ngũkwĩrĩte he kĩrumi gĩa kũnyarara aciari aya. Kĩrumi kĩnene mũno. Na andũ arĩa mananyarara aciari gũtirĩ handũ monete wega. Na mũndũ ndathiaga kũnene. Ũkiuma mũciĩ ũkoimana na kĩrathimo kĩa mũciari. Na nĩho ndakwĩra ũhoro wa Mika. Kĩmwana gĩkĩ ndakwĩra gĩkoragwo atirĩri bũrũri 17. Atirĩri bũrũri 17. Kĩmwana gĩkĩ gĩetagwo Mika. Nĩ ndakwĩra kĩaiire mbeca cia mamu wao 100,000. Nyina akĩaria ciugo njũru mũno. Gĩtiatheremire. Gĩacokire gĩgĩcoka. Gĩkĩra mamu. Mbeca iria ciairwo 100,000 nĩ niĩ ndaire. Nĩ ndacokia. Mamu akĩgarũra kĩrathimo. Kĩrumi gĩtuĩka kĩrathimo. Rekei tũtĩe nginya baba ũcio. No ũtige kũbundithagia ciana. Gũkũcukaga, kũmũcukaga baba wanyu. Kana mũthuri kuo na ciana ti wega. Mwahetania bedroom ĩho, thiĩ mũkarũe mbare wengĩ bedroom. Ciana itarĩ ho, tondũ ũguo no gũikũra ciũĩ. Ũguo nĩguo igũkũra moĩ. Nĩ wega mũno. Ingiuga niĩ atumia maigage ciana ciao, mũkamabundithia maũndũ mega. Tondũ ciĩko icio nĩ icokaga kuma mũndũ thutha. Tũrĩ hau, reke njũke rĩu nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa aciari atumia. Thikũ ici athuri nĩ maratuĩka sponsor, na sponsor nĩ kũiga airĩtu aya anini. Na no gũthiĩ by any chance ũkore mũriũ arĩ na nĩ ũraigua nginya ndeto icio wahota gũkorwo nginya ũciguĩte. Wakora mũthuri ũyũ rĩ nĩ sponsor nĩ aigĩte mũirĩtu mũnini, tondũ ũcio nĩ mũnini tu wa rika rĩake, nĩ rika rĩa mũriũ. Nake mũriũ ũgakorwo atĩrĩrĩ, by njĩra ĩmwe kana igĩrĩ rĩ, no makorwo mahucikanĩte kana makorwo nginya mena ndũgũ na mũirĩtu ũyũ na ndũgũ. Kũguo nĩ kũmaanisha baba wao, ithe na mwana manyitithanĩtio nginya nĩ mũirĩtu ũrĩkũ. Ĩnaho hau kuga atĩ. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ingiuga niĩ ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru mũno. Mũndũ erũgamie na make. Na athuri aya nao marakorwo na mĩtugo ĩyo, nĩ ingĩmera matige. Tondũ ndakoragwo kĩrumi gĩũkaga. Ta rĩu ona Jakubu akĩrathima ciana ciake, he mũndũ erire Rubeni. Akĩmwĩra Rubeni, we ũtũre wagagĩte ta maĩ mairũtũ, tondũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wakwa. Ũguo nĩguo ekire. Oete nginya andũ arĩa makoragwo na baba wao rĩ, mũriũ ũcio no oire. Na nĩ nyendaga kũhutia hau. Reke tũkahutagia hanini, tondũ rĩngĩ andũ no makĩone ndeto icio tarĩ o ũguo. Nĩ Jakubu akĩrathima ciana ciake. Atĩ nake Jakubu agĩta ariũ ake harĩ we, akĩmera atĩrĩ, ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Nĩwona nĩ kwarĩ maũrathi marathagwo thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ arĩ a Jakubu, cokanĩrai mũigue maũndũ, tategai matũ. Rĩu agĩthiĩ akĩra ũcio ũyũ wetagwo kĩrĩa, atĩrĩrĩ Rubeni, ũyũ nĩ Rubeni nĩ mũriũ. We nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa. Gũkĩra nĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ no nene na hinya wa gwathana. No rĩrĩ, wagagĩte o ta maĩ, tondũ ũcio
ndugakira aria angi andua guture thwa aria ngina niwe mukuru ni undu ni wahaicire urire wa thoguo nona akiro no haicire urire wa thoguo uyu arumirwo na tigane Musa wa mutaithiri agioka kumuheria kirumi giatumire giaturire kimumite thutha na kwi mundu nginake na yangi riu ni aria Jakubu na aingi ni aria makirathimirwo na amwe marathimirwo aya rä u mathiaga makä Juda nä kä ana kä a ona ta må råthi wa må goma nä å tå ra na gä keno nake angä ona kwä må ndå haha warathimirwo akä rathimärwo nginya Zeburuni agatå ra hå gå rå rå-inä cia iria naguo bå rå ri wake å gä e hå gå rå rå-inä cia maä yani akerwo å yå nake no kå rathimwo marathimä two aya othe no rä u å yå nä we warumirwo arumirwo nä kå haica rä rä wa baba au aya angä othe nä mathire makä rathimagwo nä arumirwo må no nä kå haica rä wa baba wao na ona angä marathimirwo haha yani ona ta ciana ici cia Jakubu ona he warathimirwo akä rathimärwo nginya ndawä a cia thä inä o haha nä kå rä marathimagwo angä rathimwo nä handä ke å yå wetagwo rä rä Juda akä rwo Juda nä kä ana kä a må rå thi agä thiä arathimä two haha hakerwo atä rä rä nguo ciake cia thä inä rä agacithambagä ria ndibeinä ona cio nona nguo ciake cia thä inä that means cia thä inä nä andawä a icio cigathambagä rio ndibeinä nä å rä a arathimä two onacio nguo ciake cia igå rå nona cia igå rå nä ciagwetwo na cia thä inä onacio nguo ciake cia igå rå agacithambagä ria thakame-inä ya thabibå nä kå rathimwo karathimwo nginya å karathimärwo andawä a cia thä inä nake o akarumwo akerwo gå tå rwo agagä te ta maä mairå tå no noguo å kugaga magatukania thakame na baba wao baba wakä rakara rä u aa matukanä tie thakame na baba wao ithä akä rakara aiguo å rerwo nä wahaicire å rä rä wakwa å gå tå ra wagä te ta maä mairå tå ateithirio nä Musa kå andå marore hau må no ä marore hau må no gå tukanagia kå ngati å rä a å rathi nao na rä u ana waciari ta rä u gwä kana kagä karetwo gatwarane kwao gatinatwarana kwao to nyina atå rage wa må nyota thaa ciothe karatwaranire kwa må tumia å ngä kerwo gatwarane kwao må ndå å roragia kwao to hä ndä ciothe nyina nä må rebi atumia arä a na inyuä må ranyua må no må tige nä må raconora ciana nginya cukuru he kana kararegire cukuru nä kå ragio nä ciana thukuru to mamuga watå raga mä taro we må rä u må tige ndeto yo ndirathie wega na inyua thuri ona inyua mugai tiga ni guku thomeire Ayubu 31 ni twarikanire na maitho makwa ingikihota ate gucoka kwiroragira muiritu na tindu no ri monaga to makiri kuo no ta meo nene tiga nao uguo niguo ingimera na ciana ciathikire aciari nigetha makure na mutugo mwega ni ndakwira kumagara na kirathimo gia aciari ni wega kä mwana gä kä gä tagwo mika kä aimagaria gä tarä na kä rathimo nä kå iya ngiri ä mwe na igana thä inä wa tirrivåri 17 tondå ciä ko iria wä kaga rä cigakuma thutha nginya kaburi å ndå gakoma å ta caä te ona he må ini wä tagwo kä gå tha nä å gire ciä ko iria wä kaga ndå gakoma mbä rä rainä å ta caä te he må thamaki haha wamenyerete anyita må ndå akamå kå ra kä ara gä kä kä nene akarenga na gä kä kä ngä akarenga gä a kå gå rwo akarenga na ngäaria å guo ndä raria å horo wa ibuku rä tagwo atirä rä ri bå rå ri ä mwe må ndå å wetagwo Adonbezeki arä må thamaki anyita må ndå akarenga kä ara kä nene no ngä rengo gä kä gå å horo wa kå rumä rutä re ya wä ra nä yahwa na ndeto ingä å rä kaga nä igakuma thutha ona ndå gatinda å gä twarwo kwa kabuere atä å keyanä re we mwenyewe nä hä ndä nä rä kinya wä yanä re må thamaki å ndatwarä two gwa kabuere nä we weyanä rä ire iki thä inä watirä rä ri bå rå ri ä mwe må ndå ä tagwo Adonbezeki ciä ko icio ekaga acokithe gå thi kå hå ra seti kå ndå guokaga kå ninanwo na atua kå nyitwo manyitwo nake nä kå rorire na atirä ri bå rå ri ndakå ra nä ibuku rä tagwo Judges chapter 1 na ora agä teng'erio akä nyitwo arä a mamå nyitire mamå rengire kä ara gä kä nene na gä kä ngä na gä a kå gå rå na gä kä ngä atarä må ria nä må ndå aigire atä rä rä o rä a ndekire athamaki mä rongo må gwanja rä marä a metha-inä yakwa rä å guo noguo ndekwo nä getha ngai andä hie ona ihinda ä yo ndratarata gå thirå å gä twarwo gwa kabuere å rä yanä ra tu ciä ko icio wä kaga tarä ciä ko icio wä kaga njuru hä ndä rä rä kinya wä yanä rä a ũtarä må ria nä må ndå å yå må thamaki eyanä rä eta wa Adonbezeki na rä a kå ritå hä ra augage Bezeki atiana rä u rä ngä ä
Andu mecunge maundu maria mareka. Ciko icio wikaga na manda makiri urahanda ni ukagetha. No ukagetha. Waihuririo no gathungutherio. Mundu ringi onaga tena time muno. No kona ringi ciko iria wikaga wi muici uturaga guku. Tari andu guku maragoma mirurunganu eno. Ugacoka kuigwa mundu ni aguthirwo. Ringi ungionja. Na tari ringi guthomera thama haha. Ireo dukana fuata na muingi ukarurungane. Nyanwe nyedete kuhutia muno. Eh thonya akwaria na akigo gikia ngai. Tari ringi guthomera thama 23. Thama 23 muraini maigire uraiga dukana rumanire na muingi ugeke uru hamwe naguo. Utindio gwikwa gukugoma kugoma. Urumanire na muingi ugeke uru. Dukana rumanire na muingi ugeke uru. Dukana rumanire na muingi ugeke uru hamwe naguo. Ona kana wari uhoro wa kuhotomia. Cira ni undu wa kwenda kurumanira na muingi. Ati ugathia kuhakwo na kuu. Wahakwo na kuu ugathie kugera ngero. Ciiko icio no igakuma thutha. No ngi nona maronjera kuu. Isi maudu ta maudu ni moru muno. Eh. Ya tobigi gweda tohutie na yenya. Eh. Ino iragwo horo ati andu aria ma akurekana medere kunye. Matikono thamaki. Eh andu ame ati medere ku. Eh. Igwa jigwa eh nigwa jigwa ko handikite njaji kania. Ati andu ari kana ni ha. Aba ne vama. Eh tohuteria handu hau. Eta ibu ya vama. Eh tuge ukegeragia ku explain. Otomatike. Ne ikora go vama 23 vama ni numbers chapter 23. Eh. Ah we na no go the. Eh. Ya guan. Ah, no ada kia. No go to that kia. Ikoragwo iriri, gucokerithia mathani. Gucokerithia mathani itagwo Deuteronomy. Deuteronomy 23. Ne hau aiga mundu mumendereku. Atiriri, mundu mumendereku nye. Kana mohakure ndakana tonya unganoini wa Jehova riu ri hau niguo hakiragwo andu acia mendereku no riu uhoro wa hinde woka ri riu ni andu aingi muno amendereku kumendereka ni ani atia ni ta mundu utehuraga sanji ni ta mundu utehuraga sanji kai mundu rumi utarehura sanji no riu ri uhoro ucio woka ri ndekire uhuthite muno tondu andu aya ri ona ko matihuraga sanji ri mwathani oka ri ni akuire ni undu wa maundu mau matingiari kuingira ungano hindi iyo yari hindi ya Musa na niho ndeheo hindi ingi wanjurire uhoro wa andu ahakure ni kuhe gitumi kia kiria giatumaga makorwo mari ahakure riu aya mendereku ri ni magatonya kwa mwathani tondu ni athingu na matiihitie tiga no kuu matarehura sanji na matiri na wihio ungi menaguo maingira hindi iyo yari hindi ino ya Musa nio meragwo matikanaingira ungano-ini wa Jehova mundu mumendereku nyamu icio agweta no riu ni magaigua haha Deuteronomy 23 atiriri mundu mumendereku nye kana muhakure ndakana tonya ungano-ini wa Jehova riu ri ni magatonya aikara no thingu ni agatonya uthamaki undu ri mundu uhingire irio kana ni mwonju handu kana ni mwiku kana ena kaundu othe ni makaingira ungano-ini wa Jehova waikara no thingu gutire mundu utakaingira ikorwo rithondekeirwo andu aingi muno uria ugwikara na Jehanamu ithondekeirwo andu aingi muno na igurwo rithondekeirwo andu aingi muno mundu wothe ugwikara no thingu riu haha ni ho meragwo matikanaingire na ugu ucio wao tondu riu ungi ucirie uhoro wa hindi ino ya tene ri ni meragwo nginya mundu wina kaugu ri ndakarutage igongona kana maundu ta mau ihinda riu no riu mwathani oka ri ni amehereirie maundu mundu uyu mumendereku ri ni akaheo muoyo aikara no thingu na ni agathi gwa Satani aguikara no thingu yaria marathi kwiyethera maundu macio thibitari-ini magathi kuhakurirwo thibitari-ini ati kuhakurwo mane ni kwenda kwakana ni kwenda kwa makauga ringi matirakienda ruciaro rungi acio nao ni arume ucio riu ni guthie kuoya ipati ya ngai na pati ya ngai ni ta riu ona ona ndinjiraga andu atariu andu aa maratinda magika indo iretwo baby shower ni ndiramera memenyerere muno ta riu hekungi kurathietwo baby shower kundu na guku baby shower irarugitwo keki keki icoretwo kana
itumetwo takana riu cere he yathira karare ngwo tucere mundu akiheyago igongona ta riu no riture ri kurumithitie kanonirero njiara ciaku ciothe magongona bau ngai ara mathura taki by the way ona nyamwe mureka baby shower erika after 2 weeks ugatindo ukihabatwo nda kiumbe kiu kia ngai tiga kwendaga na no moko maingi na ndoi kuria moimire ta moko ma me ugu muingi muno angi ni aroho wa guiru no ngithoma thimo thate yugaga uiru ni kioria kia mahindi ni kimurimu kirakwe mundu ona ringi ndarakwendera ugwe to ni amya ni mwana uragia kirathimu kiu andai na ndaragikenera ona atumia mathia kuinia njahi ni ndimeraga ukiunguroria atumia ya njahi amba kwira mwathani hi atumia kirathimo tondu ti othe marakenera kirathimo kiu giaku riu kaigua mana ndanyitagwo na njara yo motho anyitagwo no ri otonya thini na gukwa thirimite indo guku agacogia o na ngimaraiga o mwana ndeguthi hanene ndethiä hanene nä wåiru å rä enaguo rä u indo icio må reka itigätagwo mbmbcawa å tindi å kä hambatä rwo mwana å cio rä å kuona rå kå ngå moko mau tondå nä marathe nginya baibå-inä andå aya mahinya ma makoragwo gå kå na maingä makoragwo gå kå na andå nä megå kå gera ngero tiganao na nä kä o gå kå hetie å horo wangä wa ndungata cia ngai ndå ngä aga ndungata njega ikurutira igongona riega gå tiothe mathåkäte nä kå rä ngai etigä irie å kamwä ra riu harä a nginyä te na å gathiaga na igongona tondå andå nao mamenyerire gå thiä kå rä ahunjia na magana merä magana merä caragia kä ndå kä ega å gä twara gå gä thiä kwä ndungata tä rä u ngä cia må tumia wathiaga ciro o mwaka na arä må ndå må mä rä ru må no å yå wä tagwo hana nginya gä rathimo gä ake nä onire athiaga kwä ndungata na igongona rä ega nä akuaga igongona rekei tå kuage igongona rä u nä guo ngwä raga andå aya å gä thiä gwä ta atumia acio å kahoyaga ngai akå hä atumia kä rathimo tondå atumia aya nä å kå makora Ezekieli 13:18 merä atä rä rä akaya matumagä rä ra ithitå nyunä ro-inä cia moko gå kå mehekaga gå kå na gå kå na gå kå njohero na kå guothe na maroho na nginya kanua karä ona ithitå rå rä me rä u no rå kå gwetere maå ndå makume thutha rä u ingiuga atä rä rä magongona mau andå mararuta rä ti mega acio othe å reta andå ecia nä å rä a makwendete mena å iru ona matirakenera kä rathimo na nä kä o ndakå ria ona tå gä kä ra indo mä tambo-inä må ndå nä athaithaga ngai tondå ä rä ngä andå marainia rä u nä hä PhD na ndå namba aturia maruera ngai mwana akorä u nä ndenda kå mwä kä ra gå kå mä tambo-inä ndå må thiå rå kä rie rä era-inä efeso ä no igä rä efeso igä rä yugaga må nene å cio ndarä wä ra å ngä arutaga tiga kå nyitå kä ria indo rä era-inä kä rä a kä arehwo kä nyitå kagä rio rä era-inä na nä ho ndakwä rira PhD ä yo yatangathwo å kaigua nä yagarå ranä rio rä era-inä handå ha PhD goka poor habit distributor å karigwo na nä kä arekire na ararä må thomu to maroho mau manyitå kagä ria Danieli arä må ndå wa rä må hoi ngai må no Danieli å ngä thoma Danieli kå mwambie kå u thatini nä å kå igua mahoya ma Danieli manyitå kä irio rä era-inä thikå 21 matå rä te rä era-inä matiathire marä a mothe ahoyaga atå mä irwo må raika wä tagwo Mikaeli amå hatå rä re rä era-inä nä ho mahatå kä ire andå akå nyitå kä ria indo makoragwo gå kå na nä kä o ndakwä rire nyoni rä a ä tagwo nderi nä rä ciao na ngä kwä ra nä kå hitha maå ndå mayo na rä u maya mangä to no tå rä gä thiä mä tambo-inä maå ndå mangä nä marenda maigwä ke rä tigå twaraga å guo nä å gathiä å gathaitha ngai tondå eki naä mothe maihå ire rä era maroho mau me rä era-inä matå rä te morå rä te gå kå rä era-inä manyitå kagäria indo rä era-inä na tondå ndakä onagä raha nä gä thigä tå tihota kå rä kia tåbanga o må thä å ngä tå ke tå kä rä kia å gä tå rä kagä riria watå rire nderie na må gwanja ä ndä ngä watå hutä irie ĩmwe nä ndä mwä raga niä nä nyendaga kuga o å ndå wothe njåä nä guo tondå rä rä a å gakoma mbä rä ra-inä nä å gakorwo å kometie maå ndå maingä må no tau andå othe makomire haha tiga angä matå hete å horo å yå rä tå tingä rä na gwa gå thoma na nä mekire wega nä tondå nä guo tå thomaga naguo rä u nani harä a hothe njåä rä ndiugaga atä hihi må kä te ta gå kå gwakwa andå a media tondå andå a media nä ndärakera nä må cokete kå njerera maita maingä na ngacokeria ngai ngatho ti atä nä niä njåä må no kå hunjia gå kä rahunjia arä a angä marahunjia gå kå å horo wa ngai nä kå ä nyihä ria na rä ndakå ria ta rä u ingiuga atä nä niä njåä kå hunjia må no å gakora må ndå haha bibiria-inä wä tagwo apolo waimä te kå ndå gä tagwo iskanderia eragwathomaga baibu ä no na ndahä tagia å gakorwo na ndå rä å ndå hana
ungiwa we mutengeri muno tengeragira Kenya kahotana ugakora mundu itagwo Hasaeli ha Bible ini brother mundu itagwo Joab era wa hiuke ahiuka gukirathia na thwariga ugakora na nduri undu uhana ungiwa niwe fundi wa nguo muno niwe mutumi utumaga iga karaini ri guku bururi wothe niwe mutumi wa ugakora si atumetwo tene mundu itagwo Baraseli agire list Bible ini ni utumi wa nguo ugakora na nduri undu uhana ungiwa niwe mutukania wa nda ugakora gathuri ke ha gacitukanagia iga ikararaini ugakora na nduri undu uhana ungiuga niwe murumani guku guothe witambũrĩkanĩte na kũrumana ngui ũgakora mũndũ wĩ haha hĩndĩ ya Daudi mũndũ ũyũ oigire etagwo Hushai oigire nĩkĩ ngui ĩno nguo ĩrakũnyarira mũthamaki witũ ndũreke ngeherie mũtwe wayo rĩu waigua aiga ngui nguo rĩu ũgakora ndũndũ hana to we ũyũ gwĩtana ngui no ndũririkana kuga ngui nguo na kaborumĩtwo ngui ĩmwe ũgũkĩra nguo ũgakora ona ndũrĩ ũndũ ũhana rĩu mũtiroka gũkũ gwakwa andũ a media atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa njũĩ mũno niĩ nĩ kũnyihĩra ngai na harĩ nĩ kũnyihĩra ngai na ngerathikĩrĩria akwa kĩrĩa mũndũ aigua kĩegoe ũngĩikĩria ngũkũ mbembe na mboco rĩ ngũkwĩguthũkagĩra mbembe tondũ nĩ ciarĩaga igatigana na mboco kĩrĩa kĩega rĩ oya kĩo ũtigane na kĩu kĩngĩ Ndio ngai togo kana guo turikire principles ishi ngitutigaritie ithathatu cia nyamu gwitu deri nyanake na tukione kurikiriria tuhe namba yaku ya thimu nguguke ugitutaririe kugera kuri utwirie nye ha maritwa makwa ni njuga ringi jitagwo Salome wa Njiru kana wa Karo kuma ri muri ya ndei atie kunu na ni ngokena muno ngigaithia tungatiri othe ni ndimethete mama bishop na ma pastors na si andu aya ngiothe turuthithanagia wira na wa mwathani othe ndamageithia na family itu mbarĩ ya mbĩra nĩ family itu ya mami mũkũrũ mbarĩ ĩno ĩngĩ itũ nĩ ya former councilor wĩtagwo Ndũng'ũ Njenga wa Nathi Ekunu othe nĩ ndamageithia na arata itu othe na mbarĩ ya kamdĩ yothe nĩ aingĩ mũno na mbarĩ ya mbũgua wa Njoroge nĩkuo tumĩte ithuothe othe na amaci othe nĩ ndamageithia na Monica wa baba David ndamũgeithia inyuothe na arata na arĩa othe mũtungatagĩra ngai nĩ ndamũgeithia namba ciakwa cia thimũ nĩ 0745 37 88 94 0745 37 88 94 na no nyende gũtigĩra karaini karĩa ũngĩhoya nako no ngwĩre karaini ngũtigĩra karaini gaka na ũthomage Bible maita maingĩ ndakwĩra to thimũ nĩte ya ciugo thaburi 20:1-5 thaburi 20:1-5 ĩraiga Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo rĩtwa rĩa ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ agũtũmĩre ũteithia arĩ harĩ hake hamũre agũtirĩrĩra arĩ kũu gwake Zayuni aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta agĩtĩkagĩra ihaki rĩa njino arokũhe ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda akũhingĩria ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia ũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku na tondũ wa rĩtwa rĩa ngai wa Jakubu twa ibeberos itũ na igũrũ Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete thaburi 20:1-5 Shalom, shalom, shalom. Kuma guku guo kwa Temba ya TV na kwa wadu wa Mwangi ngwire ndukariganwo na subscribe nigetha twekirathine mateno ri ugakoragwo wi mundu wa mbere kumiamukira kwiragwo too much food is poisonous like atokinyie hau twiregane hindi wengi na tondu ni ngikimete kuria gicuaine na ku gicuaine tugaga mingi sumu o ne jene o ne kwa muhura kwa ni atumia e ti dui asio wadu atagwa wadu atagwa gaya gijeri ya ure gake hoya kala ho asa ona ona atiriri ni wega muno kugaga thaici e thaici ukaga ndukana hurwo no getia ndukahurwo ndu rurimirwe hinya na nikio njiraga andu atiriri tariu he kipindi giukaga mutumia murata wakwa njiraga atiriri niendete muno guthikiria kipindi kira gitagwo njera ini citu na ndi wiraga gaga njera ini ciao cianyu nau tondu riri mwana waku niwe ungienda athikani thuga kanitha itu no ti njera ini citu there is a power of the voice and the power of the tongue uga njera ine ciao tariu ungethikiria makonjera ine citu ri nigukaya maraka ya makaiga guku ti kwega na niguo ragweta gwitu ti njera ine citu uga ga njera ine ciao iga yetu ju njera ine ciao ate